Kwa ihinda iraya, taũni ya Aikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ maaĩ matheru, ona kana ĩkambĩrwo tabarĩra ya gũtheria maaĩ, ona thengia gũkorwo nĩyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. No rĩu, ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno ũtanyĩtwo kũrehe moguni maingĩ, amu Aikari nĩ mekwamũkĩra maaĩ matheru, o ũndũ ũmwe na taũni ĩno kũgĩa na riri mwerũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria aigithia. Twĩna maaĩ matheru rĩu nĩ maingĩ, nĩ makorwo maingĩ. Twĩna sewage system ya mbere tũtarĩ tuona, noguo taũni ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkũra na ihenya mũno. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa nyiti itemi na atongoria a ene biacara taũni-inĩ ya Aikari, Minista wa maaĩ Kariuki athingatĩte Aikari kũhĩmbĩria tabarĩra icio hamwe na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Commissioner wa Nyandarua Mariba. Nĩ wega we ũrateithĩka ũrore miradi ĩno tarĩ personal, ni miradi yako to niwe urateithika wewe muikari wa hau. Na tumewarai wananchi ili waone kwamba wanailinda miradi hii, wanaichukulia kama miradi yao na wanatupa taarifa kwa mtu yeyote ambaye anajaribu kuiharibu. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria no marutĩire mũkana andũ arĩa marĩ na mũtugo wa gũthũkangia indo cia mũingĩ na kũiya cuma ngũrũ, makiuga andũ tacio mabatiĩ gũtacũkĩrio ikinya irũmu rĩa watho. Na arĩa maroka ningĩ no macoke gũka kũiya korwo nĩ solar panels kũrĩa kwĩna project cia maaĩ cia solar, kana ona pumps kũrĩa kwĩna pumps turehete. Ũmenye we nĩ kwĩhenia ũrehenia, na ũrona mũndũ roka kũgera ngero ĩyo tũmũthitange kana uge anyitwo, kana ona wewe mũnyite, tondũ nĩguo no tũtwaranire ũguo miradi ĩno ĩtuĩke sustainable. Mtu yeyote atakayepatikana akiiba au akiharibu kitu chochote ambacho ni cha critical infrastructure, ikiwepo pia miradi ya maji au wizi, tutamchukulia hatua kali sana. Commissioner wa Nyandarua augĩte ekwĩrwo arĩa marĩnyitikanaga marĩthitangagwo na watho ũrĩa ũhũthĩkaga gũthitanga itoi, na tutamshtaki na sheria ile ambayo inahusika na magaidi wa kimataifa ambayo inaitwa Prevention of Terrorism Act. Hiyo ndio tutamshtaki naye, kwa sababu hakuna tofauti kati ya mtu kama huyo na yule muuaji mwingine na gaidi ambaye yako kuharibu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.